Nĩ igongona rĩa kũrũgia athuri a rũrĩrĩ rwa ũkabi nginyagia gĩkĩro-inĩ kĩa mũthia kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ ikĩro-inĩ cia arũme. Athuri aya arĩa makoragwo magĩikara Manyata-inĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nginyagia rĩinĩkĩrĩre gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai nĩ ũmwe wa ageni arĩa mekinyĩtie gũkũngũĩra hamwe na aikari. Kuhakikisha mambo ya FGM ya kwamba itamalizika, mambo ya early pregnancies ya kwamba itamalizika, mambo ya early marriages kwamba itakuwa wiped out. This is what we all agree as leaders. Tunai hĩndĩ no akiuga kuhinyĩrĩria aikari metĩkĩre kũhĩmbĩria gĩthomo na kũrutũrũra ciana kuma mĩciĩ-inĩ nĩguo ithome ona magĩtabanagia ũndũire wao, kuona gĩthomo nokĩo kĩngĩruta andũ ũkĩa-inĩ na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. We are going to ensure that we'll provide bursary again ili warudi shule. Oho nĩ oretie aikari gũthingatithia thayũ rĩrĩ kambĩini cia ũteti ciambĩrĩirie gũcaca bũrũri-inĩ. Kaunti hii tuwe na amani. Tunataka mtu yote akitembea aombe kura mahali anataka kuomba aombe, lakini wananchi wenyewe ndio wataamua ile kiongozi ambaye wanataka kuchagua. Watoto nataka kuona wote wakiwa wamerudi shule. Mali ile walikuwa pale Kajiado wako nyuma kidogo, mmeona wameenda mbele kidogo kwa sababu ya elimu. Hiyo ndio maana nimeletwa hapa, elimu sichezi nayo. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio mwena wa Intesekera na Narok ya mũhuro, kũrĩa hĩndĩ ĩno ya gũkũngũĩra atumia onao nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio gwĩkinyia na gũkũngũĩra hamwe na arũme. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.